megocoka guthurimo no ofisi ya muthurimi wa mathabu ma muingi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Julius Joan augite arutani anene a cukuru cia muingi riu mane na uigiriki wa gwika mathabu ma mahuthiro ma cukuru niguo gukorwo na utheri o ta honge iria ingi cia thirikari. Macio wa Murithie na riboti na njira ndikeru. Kwambĩrĩria kiumia twerekeire maobitha a obisi ya uthurimi wa mathabu ma muingi niguo makambĩrĩria kuthiũrũrũka thukuru-inĩ cia muingi makiũnganagia riboti cia ũbũthĩri wa kĩgĩna ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩbanĩka honge-inĩ cia thirikari. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Joan augĩte kuona nĩ watho wa gatiba no nginya ona mabeane ũtheri wa mabũthĩro mao. We pushed for this because a few times when I'm called to Parliament to go and explain how principals use money, I carry the Bible and swear that I'm going to say the truth, and truth is all I'm going to say, while in the real sense, I don't know exactly how you use the resources that you have. Joan orĩtie arutani anene kwĩbarĩria kwamũkĩra maobitha aya amu mũbango wa uthurimi ũrabatara ũma kuma kũrĩo nĩguo gũtigakorwo na mũndũ ũrakuithio mũrigo wa ũrĩa ũngĩ nĩguo gũtigakorwo na mũndũ ũrakuithio mũrigo wa ũrĩa ũngĩ. Even if you know you're not doing a correct thing, just tell them the truth. Please don't lie where resources are concerned. You're better off saying the truth, explaining yourself, than giving wrong information which they will still find out anyhow. Arutani morĩtio kwandĩkithia kĩgĩna kĩothe kĩgeragĩra moko-inĩ mao amu kĩarĩkia kũingĩra thukuru-inĩ nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrabatara gũtarwo nginya ciringi ya mũthia. Even if you decided to collect motivational fee which is illegal, then it must be recorded that you have collected that money. And any resource that comes to the school, regardless of the means, becomes public resources. And therefore, how it is expended must fit within the legal requirements as stated in the law. Joan ũrĩa kwaragia bĩndĩ ya kĩgomano na arutani anene thukuru-inĩ cia secondary iria irũgamagĩrĩrwo nĩ kanitha wa ACK augĩte ministry ya gĩthomo no ĩrathiĩ na mbere na gwaka irathi njerũ cia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra mũrutwo wothe nĩonerwo mweke. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Governor wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ amũkĩrĩte ateti arĩa mathamĩte ciama-inĩ ingĩ magĩtanya kũina rwĩmbo rwa Jubilee hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Mũrĩithi anyitĩrĩire atĩ kĩama gĩkĩ nĩkĩo mwĩhoko wa bũrũri wa ngema ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Ni mũcemanio wa kwamũkĩra arũmĩrĩri a ciama ingĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party arĩa maugĩte mekũrũmĩrĩra mwerekera wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Laikipia. Parĩ ĩno ya kũmatha kura kana rĩrĩa twaingĩra tũgwetha kura nĩ twethaga kura nĩgetha tũhote gũteithia mũingĩ wa tũcagũrĩte. Rĩu twathikĩrĩrio gũrathikĩrĩria hakwa na andũ arĩa aumande tũrĩkaga tũrona atĩ thabarĩ ĩno tũbatiĩ gũthiĩ mwena wa Jubilee tondũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe mũtongoria witũ na tũbatiĩ kũmũhe gĩtĩo o ũguo arĩ. Koguo mũndũ wa mbere mũndũ ũkũruma president ũcio nĩ mũndũ ũrĩte piũ piũ. Ũrĩa ugĩte atĩ andũ nĩ metĩkĩrĩte gũcoka kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Karamarikire andu macoke na muciĩ na nikio kuona anake ayo othe ang'ongo na ng'ongo cia Laikipia gũkũ Umande gũkũ Thigithu gũkũ Nanyukie onamwe kuma na mwena wa Laikipia North rũciũ tũrĩona sherehe teno kũrĩa Rumuruti ndũĩ Laikipia nĩ njarie nigetha arĩa me mwena ũcio nao marenda gũcoka muciĩ na ithu tũngĩra mũkenya wothe Azimio nĩ nyũmba nene nĩ tũkũiganĩra ithuothe ũka. Atongoria angĩ a Jubilee manyitĩrĩire atĩ kĩama gĩkĩ kĩna ũritũ mũgarũ na ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga. Andũ aitũ nĩ marĩkĩtie kũmenya no irumi na maheni na nĩkĩo maumĩte kũndũ kũu magoka mwena wa Azimio na magoka through kĩama kĩa Mũgĩkũyũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩtagwo Jubilee na anake othe rona na airĩtu aya nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matũire mahenetio
na kuheo tukutuku mwena uria riu mathie magikuokagero makionaga utheri tunyitanire twe Jubilee tondu kiama kiu kiraliko before andu marathiaga kivia ukigo mundu mwe neathie na guku ungi neathie na guku koguo na governor ndararutaga wira uria kwagiriire tondu ndari na andu ake maratithanagia nake ndingihoya andu a Laikipia manyitirire kiama kia Jubilee mahe atongoria a Jubilee kura na tukaruta wira twi hamwe. Handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Martin Munene. Otanyi no wothe wa ni urithagia meciria make na ugateithia mwiri wake gukura na ni uwi wega muno ati kuri mahinda urekage eribaribe na yukiririe riria gwa ni utigagirira ati ni amenya wega wa gukenanira na family na riria maundu mothe makinyanira we makiria ma mundu ungi wothe ni unyitanagira nake gucama hotani nake. Blue Band tastes like mama's love. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagira ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukurehia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Gitagwo John Mugwe urahoranira gite kia Senate Kiambu County ye Kiambu kuma 2014 kinya 2021 ilihetwo igana 110 billion nita 122 million per ward per year. Mbeca icio ngirora ni kura ciuraga nyingi andu makaga ndawa thibitari arutia wira makaga mbeca ciao ndaikira kuria Senate ni kuhitukio watho ati meicio hagwo na mieri 6. Sasa ndio ile noma ya offer ni kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au tembelea my Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Safaricom is for you. Karibu sana ukaguonie tiny sitting area igana kiharo taruha ni holding area ya kweli mwena uyu naguo wigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wardrobe uria cigana uria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8. Tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Muriega aikari ya Kiambu ni ngwenda kumucokeria ngatho ni wira uria turutite na inyui uhoro-ini wa ugima wa mwiri ni tuonete uria turahuranire na murimu wa COVID mbere ni undu wa kuhingura Tigoni gikorwo COVID center ni tuhotete kuongerera ICU kuma 8 nginya 54. Twina mubango wa gwikira machini ciothe iria ciendekaga thibitari-ini andu matige gucokaga guthie India kana guthie Turkey na kuria kungi. Ni ndamuthaitha mujikirie kura na Ngai amurathime. Turamuthia out hii ciana ciao kamuria migunda ikigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda-ini ni goko gugitagwo Dagmar Kuruni Green Gardens haya niki ndume hau na wena thitima ukaide muonie iga igora mama goteke ndogotari thukuru nayo ndikirio haha na maneighbor maya kuragia tiriri ni macucangite bei nginya 380
na deposit uraigira ciringi 50,000 Ofisi cia njuire. Ofisi citũ rĩ ci harĩa Ruiru bypass CNM center first floor. Dagmar Land Investment. We promise we deliver. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Thutha wa arĩmi aingĩ kwĩyonera maumĩrĩra mega ma Mazao Flourish, rĩu nĩ ihinda rĩaku we mũrĩmi wa mũcere kwĩyonera. Mazao Flourish nĩ fertilizer ya kĩmerera ya maĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũkũra kwa mĩmera, ĩkongerera ũnoru wa kĩmerera harĩ mũmera na gũteithĩrĩria gũtambũrũka na kuongerereka kwa mĩri, na oho ĩgateithĩrĩria kuongerera magetha na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 25% Hũthĩra Mazao Flourish ũkĩharĩrĩria mbegũ natharĩ-inĩ na thutha wa kũhanda nĩguo gũtigĩrĩra mĩri nĩ ĩratherema wega na mũcere waku nĩ wakũra na ihenya. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Real IPM manyitanĩire na European Union, Slovak Aid, Agrify Kenya na Self Help Africa. Real IPM, Real Solutions, Real Farming. Twacokereria tũgũtwara iharo